ngatho gakwamukira togwarikia gutariria ni matwe county namba 20 guku ni county ya Kirinyaga na kuria tuko tukinyitanira na ikaria county no mako magitwira uge wao wigimaine ukorwo guthondekwo kamiti ya mihaka na ithurano kana IEBC na kuria kamiti riu icaguritwo ya gukorwo igitwarithia ndereti ino nigetha makorwo magiuka na kamiti kuona ati kwa ihinda iraya gukoretwo gutari na kamiti ino na tuko tukinyitanira na ikari matutaririe uge wao wigimaine na guthondekwo gwa kamiti ino kuona ati kamiti ino yagire gukorwo kamiti itagukorwo igikuruhana na maundu mothe ma kiuteti tunyitania na ikari na matwire kuringana nao maratanya gukorwo kamiti igukorwo ihana muthemba uriku kwireria ha muthuri no twire twanjie maritwa no twire ni ni hindi kamiti ya IEBC iranjiriria guthondekwo kuringana na ungienda kamiti hana ri Hamaritwa njitagwo Anthony Mutugi wa Gikunju kana Mutithi Gitungati 001 tungienda kamiti independent kuringana na watho na tugacokia ngatho ni undu wa igoti nene ria Kiambu riu irahingurire process yo yambiririe panel yambiririe ra constituted na tukauga process no nginya ikorwo ikiambia na wigiririku waragania nigetha nginya final result ya member chair na members of the IEBC makorwo me andu mena wigiririki andu matari na turoro na andu mekorwo mena face yothe ya Kenya representation ya Kenya ikorwo well constituted. Kamiti ya IEBC yagire ukorwo igithikiriria uri executive irauga kana yagire ukorwo independent kuringana watho otoria iretwo independent nigu yagire ukorwo independent iteguthikiriria mwena uriku kana uriku irute wira kuringana na mujibu wa katiba na rigi ina waragania maundu megi thurano guthiaga ate ingikorwo ina waragania outcome ya result ya ithurano mundu wothe ni akoragwo akimitikira akitikira result ya githurano nayo igakorwo ikiruta wira uria ugutuma bururi ukorwo na thayo tutigacokio kimera twiriga 2027 kuria kwaumiririe mbara ni undu wa matokeo matari na uigiriki ni ngatho ekatunyitania na muthuri ungi nake ha tutariria twire ni hindi riu kamiti ya guthura kamiti ya IEBC ya ikwambiriria wira na ringi mugikono mugifatara IEBC hana atia kamiti ya IEBC ira tungikorwo tukibatara ithui ni kamiti ina wigiririki kamiti itari huragirwo thimu tondu twanakorwo na kamiti ithurito guku cia kuhurira thimu ikero ria igutwarithia githurano na kuringana na rugari wa gisiasa uria uthiite thiini wa bururi wa Kenya ni ronjeri aria marathura kamiti icio ni mathure kamiti itekuruithia mbara guku bururi-ini tondu mbara nyingi cia bururi wa Kenya ciumaga thiini wa kamiti ya githurano iria ikoragwo ithurito tondu kaingi ni thurago igathikiriria executive uria marauga no turenda kamiti iguthikiriria uge wa Wanjiku tondu uge wa Wanjiku niguo agirie gukorwo kirugamia bururi wa Kenya ringi kugikorwo na kamiti itari na wigiririku guthiaga atia tugikorwo na kamiti itari na wigiririku nikio onire 2007 gukiumirira mbara ni tondu tuonaga nginya kibui twaranirira andu angi utuku andu aria angi megucinditwo makauga ti macinde kana nimo macindanite koguo tungienda kamiti igutuma bururi ukorwo na urumwe na waragania na gutari na mbara thiini wa bururi witu wa Kenya tungienda kamiti ina kurugamia kihoto na nigetha mundu wothe thiini wa bururi agakorwo akiona undu uria urekika thiini wa kamiti yo ni urekika na kihoto no ti mundu wa kuuga ati ni thimu ahurirwo uria egwika tungienda kamiti yo ethurwo kuringana na watho na ethurwo ina kamiti ya mundu tari na ihitio na rimwe na mundu tari karoro handu na mundu utari waruta wira na thirikari agakorwo na karoro handu ni ngatho ucio riguo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga aria makorwo magitariria kamiti iria makorwo magibatara makiria riri gukorwo guikarwo thi nigetha gukorwo ukimenyeka riu kamiti ya ithurano na ya mihaka uria ukorwo igitwarithio handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.